Ngucanio ya mĩario ĩgiĩ itua rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa kũhe kambuni ya Al Ghurair kandarathi ya gũcabithia maratathi ma gũikia kura ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩregana na kambuni ya Al Ghurair kũheo kandarathi ĩyo kwendekithia kanjũ kaimana. Ngwatanĩro ya NASA ĩrauga atĩ kambuni ya Al Ghurair ĩrĩ na rũrĩra na maabitha nene thirikari-inĩ ya Jubilee ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni ĩyo kũiyũkia kandarathi ĩyo. The president and his Jubilee team are looking for a firm that can supply extra ballots secretly, as was the case in 2013. In our view, the chairman of the commission and his fellow commissioners must exert their constitutional authority to rein in the rogue elements in the secretariat as recommended by the Joint Parliamentary Committee on issues affecting the commission. Sisi hatuna haja ya kuingilia IEBC. Sisi haja yetu ni sisi tuongee na wananchi, tuwauzie sera zetu, uchaguzi ufanywe na IEBC. Nona kũrĩ ũguo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte kambuni ĩno ndĩrĩ na ũcuke nĩamu mĩtaratara yothe ĩgiĩ ũheani wa kandarathi nĩ yarũmĩrĩirwo. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkomithĩtie mĩario ya NASA gĩkiuga ngwatanĩro ĩyo nĩ kuona yonete ndĩharĩirie wega kũng'ethanĩra nao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. They have run scared even from their 10 million strong refrain. They are losing ground in Coast, in Ukambani, in Western, in Kisii, in Nyamira, and even in their stronghold of Luo Nyanza. The likes of Oburu are being chased with stones every time they say 6 piece. Ngwatanĩro ya NASA ĩrauga mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Ezra Chiloba na mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa aikia kura Immaculate Kasait nĩo makoretwo magĩtongoria mĩhang'o ya kũhe kambuni ĩno kandarathi na rĩu marenda matige wĩra. These two senior IEBC officers, CEO Ezra Chiloba and Mrs. Kasait, are currently the single most serious threat to the holding of a free and fair election on 8th August 2017. These two should immediately step aside and investigation should be commenced into their conduct and tenure at the IEBC. To my brother Raila, please start selling your agenda to the people of Kenya. Leave the IEBC to do their work. We want the IEBC to award the contract for printing of ballot papers to any company. Hata wakitaka kupatia kampuni ya Spectre ya Raila Odinga wapatie. Sisi tutashinda uchaguzi. Na arĩ ta njĩra ya gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ, kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩrutĩire gũtwara nyiti itemi kuma honge itiganĩte mwena wa Dubai nĩguo gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũcabithia wa maratathi macio ũratwarithio. Hamwe na arĩa magũkorwo magĩthiĩ nĩ hamwe na arũgamĩrĩri anana a ũhũranĩri ũtongoria wa bũrũri, mũrũgamĩrĩri ũmwe kuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, arũgamĩrĩri atatũ kuma nyũmba cia mohoro, mũrũgamĩrĩri ũmwe kuma ngwatanĩro ya makanitha na mũrũgamĩrĩri ũngĩ ũmwe kuma rũhonge rwa kũmũrĩka ũigĩrĩrĩki wa indo. Itua rĩa kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa gũtũma arũgamĩrĩri a honge itiganĩte gũthiĩ gũthũrima ũcabithia wa maratathi ma ũikia wa kura rĩkĩrĩgĩrĩrwo gũcokia mwĩhoko harĩ meharĩrĩria ma kamĩtĩ ĩno harĩ gũtabania gĩthurano kĩa ũma na ũigĩrĩrĩku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.